Wangai nĩ rĩtwa rĩtangĩriganĩra meciria-inĩ maingĩ aroreria mathako ma ngerekano marĩa mathakĩtwo na rũthiomi rwa Gĩkũyũ kumana na ũcamba wake mĩthako-inĩ ĩno ũrĩa nĩ wa mwanya. Eliud Mũrũthi nĩrĩo rĩtwa rĩake na aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Gura Karĩma mwena wa Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na taranda yake ya mathako ma ngerekano yambĩrĩria arĩ o mũnini. Ndarĩ mũndũ wa gũthekia andũ, yani ndaikaraga thĩ wa gũthekia andũ tondũ niĩ ona parade nĩ ndanagĩrĩrwo gũgeterwo meeting ĩtauma ya mathaa marĩa magĩrĩire. Ũrĩa kũrĩ mwana ũrangia andũ arĩa angĩ kĩrathi. Na thutha wa gũtiriha mathomo make, Wangai akĩamba kũingĩrania na mawĩra mangĩ nĩguo kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Ndarĩkia nĩ ndaingĩrire wĩra wa kwendia njũgũ. Nĩ ndorũririe njũgũ ihinda rĩigana ũna. O hau nĩ ndathiaga wĩra wa mijengo. Na ndauma mijengo nĩ ndacokire gĩcagi. No narĩ mawĩra-inĩ maya, taranda yake no yatherũkaga, na haha akĩoywo nĩ mũthaki ũrĩ ngumo na ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina wĩtagwo Kĩhoto nĩguo mathakage nake na akĩheo rĩtwa Kababa. Tũgĩũka gate ya taũni akĩwanyonia wĩra, ngĩikara nake mwaka ũmwe ngĩoyo nĩ macani. Nĩwe wanjĩrire ũrĩthakagĩra raini tondũ ndakĩrĩ na mwĩrĩ mũnini, na arĩa twathakaga nao gũtiarĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ ta ũcio. No na kũrĩ ũguo kwarĩ na mathĩna maingĩ marĩa ageragĩra, no kũrĩ Wangai ndaigana gũteanĩria kĩroto gĩake. Nĩ nyonete maumithio tondũ ko ndionete umithio ndingĩrĩ thĩinĩ waguo, na wĩra ũyũ nĩ ũkoragwo ndũkoragwo atĩ ũndũ ũngĩũka wĩrute ũngĩruta no ũkorwo ũtarĩ na kĩheo thĩinĩ waku ndũngĩ succeed nĩ hinya mũno. Wĩra ũyũ ta rĩu twanathiĩ kũrĩ tiribu ndendagia nyendetie CD mũno, na nĩ ũkũigua mũndũ ũgĩthiĩ kũmwenderia thinema nĩ agũtharau na nĩ agũcinũra. Wangai nĩ mũthuri ũrĩ na bamĩrĩ arĩa makoretwo mamũnyitĩire na njĩra nene thabarĩ-inĩ yake ya mathako ma ngerekano. Nĩ njĩra Ngai nĩ thengio, na ngaigua ngoro yakwa ĩkenete tondũ gũkora ngĩrĩra kĩheo gĩakwa ndirĩ mwandĩke nĩ mũndũ. Nĩ njĩra Ngai, ũcio nĩ wa mbere, njĩra Ngai nĩ thengio. Na kũrĩ andũ arĩa maraingĩra mathako-inĩ ma ngerekano, Wangai arĩ na motaro. No nginya wambe ũkorwo na kĩheo thĩinĩ waku nĩgetha ũgĩcoka gũka kũrĩ raia nĩ ũgũkorwo wĩna monaro yaku gwĩka ũrĩa ũrenda. Na agacokia ngatho kũrĩ macambĩki make kuona nĩo makoretwo makĩmwĩkĩra hinya mĩthako-inĩ ĩno. No ndĩmerire nĩ thengi nĩ kũnyitĩrĩra na Ngai wa muoyo aromũrathima tondũ mũtirĩ mwandiganĩria macambĩki, nĩ mũheaga mawĩra, nĩ mũngũragĩra nginya thinema ciakwa na mwana nĩ promote. Mĩaka nĩ 14 ũthaki-inĩ wa mathako ma ngerekano, Eliud Mũrũthi nĩrĩo rĩtwa rĩake kana Wangai mathako-inĩ ma ngerekano, na thabarĩ yake ona thengia wa gũkorwo ĩna mathĩna maingĩ ndarĩ aigua gũtiganĩria taranda yake ĩgĩthiaga na mbere na gũkũra oro mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Taranda Hehenji, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tau ta mũndũ wĩna gĩthĩi ndakũthĩa irio.